Uhana atia mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi kuria tukorwo tukimenya rugano rwa mugeni uria ukite thiini wa studio-ini citu uria ukorwo agitutwara ikinya kwa riria ringi maundu maria natungana namo na uria ahotire kwihanda na ningwiraga kaingi mundu kumira kuruta wira ti kwigana ni kugathiriria mawiko ma mwathani uria akoretwe mwega thiini wa muturire wake ni gukorwo ngigutereba thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi njitagwo Mercy John na ni thengiu muno mwiroreri wa Njung'wa Diaspora ni gututua ceceni namba 1. Karibu sana mugeni witu thiini wa Njung'wa Diaspora niguo ndarore kamera iria nigetha wire mwiroreri maritwa maku na kuria umite. Mwiroreri ni ndakweithia thiini wa ritwa ria mwathani we mwega ha maritwa njitagwo John Irungu na ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia na akandua uguo anduite nginya hau nginyite ni hinya wa Ngai na ngakena muno na ni ndi mwana witagwo Irungu na mutumia witagwo Agnes. Riu John aumite mwena uriku? Nyumite kuria mwena wa Murang'a. Ngaciarirwo Murang'a County, ngarererwo itura ritagwo Ngaru kuria Mugoiri na kuu nikuo ngurire. Na riu wewe mwana wa kaigana? Gwitu ndi mwana wa keri, tuciaritwo twi atano, mwana 4 na muiritu umwe. Uni ngoda utwe riu ka brief historical reri wa ciana cianyu uria mwarerirwo. Okay. Kuria kaunti ya Murang'a kuria kwa Mwangi wa Iria no wira tu. Niguo niguo. Ithui twaciarirwo o wega. Tugiciarwo ni aciari eri. Mami no ni acokire akihuruka ta agitorera oro wega no ni atutigire turi anini muno tondu ni ndari na miaka 13 agikua na akwa ni ndonete ta mwico wakwa wa kinya riu mwico wakwa no wathira tondu ni ndari mwana uria wa mami wao ni uria ati riu kaundu gothe ni mami wao ndari mwana ucio na ndendete mai matha muno koguo hindi iria mami akuire ni ndonire mwico wakwa ta wa kinya no ni njokagiria Ngai ngatho tondu mwico wakwa ndwakinyire hau ni ndarugamire ta njamba ngirugama ta mundu rume na ngiambia gukura ndi nyumba-ini ya Ngai he mutumia wanjoire akinduta guthia nyumba-ini ya Ngai ona okorwo ndagire no hoti angiandwaria thukuru ni abundithirie guthia nyumba-ini ya Ngai ciana ciake igithi nyumba-ini ya Ngai ngakorwo ndi hau tukitwarwo kanitha witagwo ACK kuria Kiahiti kuria Murang'a kundu gwitagwo Gititu tugitwarwo ku ACK tugithomera ku Sunday school na ihinda rigikinya ngikigimara ndagimara niguo ndakiumire rĩu na kũu Murang'a ngĩũka Nairobi ndoka Nairobi no akĩmenya rĩu mũndũ maica nĩ makĩhana ta macenjia ngĩhana rĩu ũhoro wa Ngai nĩ tamba wariganĩra no Ngai ũrereire mwana nyũmba-inĩ ya Ngai mũico wake ndũthiraga nĩ tondũ andĩko mauga onia mwana waku nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ ona rĩrĩa akehera miume Ngai nĩ akamũcokia na nĩkĩo ndũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ndacokire nyũmba-inĩ ya Ngai. Na hĩndĩ no oka Nairobi rĩ hihi nĩkĩ gĩgũtũma wambe wone rĩu maũndũ ma mwathani to kũiga kando? Kĩrĩa gĩatũmire maũndũ ma mwathani mambe mahane ta mariganĩra rĩ nĩ icera ona rĩu kũrĩa gĩcagi andũ arĩa ndĩragĩceraga nayo ithuĩ ũrĩa ndĩrakorwo nayo kũrĩa nĩ twamba tweheranĩra gũkũ nakuo kanitha ĩrĩa ndathiĩte tondũ ndathiire wa Angirikani rĩ ngĩona kũu ndiraburwo mũno koguo rĩu harĩa ndathire rĩ ndathire handũ Mũigai wa Njoroge ainagĩra harĩa ũguo OTC hau no ndathiana no akĩona rĩu andũ ta Mũigai makoretwo mahonoka rĩu nĩ gwakorwo na mbara mũno hau nĩ tũkire rĩngĩ nĩ tũhũrirwo ni gikundi kiari ho ni tuhurirwo ringi riu ngiona riu maica ma gutinda ati ni mutengerani no mutengerani ori ngiamba riu ngieherera hau gutwanire riu na mwana kio ndetutaga wira nake kambuni ya ndarutaga wira niwe riu wanyingirire riu tabia-ini cia gukundaga kanyamu riu no riu ni ngwenda riu ututaririe niki giki watumagira nigetha mwiroreri wa Njung'wa amenye ati Ngai ni arutaga andu ake handu haraihu. Ngejuge kanyamu karia ndahuthagira ri ni gacohi gacohi riu ni Sunday riu andu mathiaga kanitha ni ndathiaga gacohi-ini na tondu tuikara na mayaniko ri mayaniko ndangiamenyire ni nyuaga gacohi tondu twagitigana Sunday tukona no Monday riu ni off yakwa ndamithia Sunday riu tukona na Monday ndi mundu mwega muno mundu muthingu mundu utahutagia kindu riu kuma Monday nginya Saturday ni kanyamu ndiahutagia no Sunday ni kunyua piu kuma rucini
nginya thaa thita cia ũtukũ. Koguo andũ makĩhingũra kanitha, mĩrango ya kanitha, rĩu mwahingũra mĩrango ya kũnyua ya kĩrabu rĩu nĩ kũnyua rĩu hatarĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu andũ makĩhingũra kũrĩa kanitha rĩ, ithuĩ na ithuĩ kũrĩa gwa heo ĩrĩ. Rĩu ũngĩokire metha-inĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, metha yakoragwo ĩgemete kũgema, no Ngai nĩ mwega atĩ nĩakĩndutire hau. Hihi ũgũcoka maũndũ mau megũtĩki ihinda rĩigana atĩa ũtamatigĩte? Waikarire ihinda rĩigana atĩa thĩinĩ wa ũnyui-inĩ wa njohi? Ũnyui wa njohi ndanyuire kĩndũ mĩaka ĩrĩ wega, kuma 2003 ngĩmenywo nginya 2004. 2005 nĩho ndambĩrĩirie gũcokera mwena wa Mwathani. Na hihi ũgũcoka kũhonokera ha? Ũgũcoka rĩu gwĩciria atĩ rĩu mwena wa Mwathani nĩguo mwega, ũgakũhonokera ha? Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ onakorwo nĩndagĩkunda kanyamũ rĩ, nĩndeciragia ũhoro wa ciana citũ mũno. Meciria makwa mothe nĩndakorwo njigĩte ciana citũ, nĩndeciragia ũhoro wa ciana citũ mũno. Ndĩ ta mũndũ ũmwe nĩndeciragia atĩrĩrĩ, ciana citũ cingĩgacĩra atĩa. Na rĩu twarĩ na my sister, na my sister nĩatecekaga mũno kũrĩa aikĩte. Na rĩrĩa okire gũkũ Nairobi rĩ, ngĩona nĩ wega ndĩmũigĩre kawĩra. Ndamũigĩra kawĩra, tondũ okĩrĩ na mũthuri akĩharia kawĩra kau na mũthuri wake. Rĩu ngĩrigwo ingĩmũteithia atĩa. Na ngĩona nĩ kahinda njoke gĩcagi, njĩre my father agĩre my sister gũkũ. Na ndoimire gũkũ kĩroko tene mũno Nairobi, ngĩthiĩ nginya Mũrang'a. Ndathiĩ Mũrang'a baba witũ mũnini nĩ pastor, ngĩgerera hau ngĩkora nĩ hĩndĩ mararĩkia kanitha. Ngĩingĩra hau kanitha-inĩ ngĩmũria, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, kũhonoka gũkorwo kũminĩte atĩa? Kĩambĩrĩria kũmũria ciũria, nĩguo akĩnjĩrire kũhonoka rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra Jesũ Kristo na kũmumbũra nĩgetha ũkuĩre mĩrigo yaku. Ngĩgĩturia maru ngĩkĩhonoka na mũthenya ũcio ngĩamũkĩra Mwathani. Koguo ahonokire thĩinĩ wa mwaka wa 2005. Rĩu nĩ ngwenda rĩu ũtũtware rĩu gathabarĩ. Wahonoka rĩ, mũtũrĩre wa kĩhonoko wagũtwarire atĩa? Tondũ menye harĩa kĩambĩrĩria nĩwonetio njĩra ya kanitha, no woka Nairobi ũkĩgarũrũka. Wahonoka rĩ, thabarĩ ya kĩhonoko ĩgũcokia gũtware atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, ngĩhonoka rĩ, nĩ ta Ngai watharaga, nĩ tondũ nĩ ta harĩ spirit yang'ang'anaga naniĩ, no Ngai agĩkorwo athara, tondũ ndahonoka gwĩciria mũcukani nĩ aiguire ũru mũno, tondũ ndahonokire Sunday, mũthenya wa Monday ngĩcoka gũkũ Nairobi, ngĩcoka o gĩcagi rĩngĩ. Ndacoka gĩcagi, hau nĩho rĩu mũcukani anjiyire, ndimenya ũrĩa anjiyire, tondũ ndagire ihinda rĩa mweri mũgima. Na rĩu waga ihinda rĩa mweri mũgima rĩ, hĩndĩ ĩyo waga mweri ũcio mũgima rĩ, warĩ kũ? Ihinda rĩu rĩa mweri mũgima rĩ, ndarĩ kũndũ ndonaga ndĩrateceka mũno, ndiamenyaga nĩ spirit irĩkũ ciahũthagĩra, no ndonaga ndĩ kũndũ ndĩrateceka mũno. No tondũ Ngai nĩ arĩ tha rĩ, harĩa ndemenyeire wega rĩ, ndekorire ngomete thibitarĩ. Hau nĩkuo ndemenyeire, ndacokeirie fahamu yakwa na ngĩmenya harĩa ndĩ. Ũgĩcoka rĩu na mwena wa mũciĩ, kana ũgũikara tu o gũkũ mwena ũyũ wa Nairobi? Thibitarĩ ndaikarire kĩndũ wiki igĩrĩ, rĩu ngĩthondekagwo na thibitarĩ ndaikara. Ũmenya rĩu andũ aitũ nĩmambĩtie kũnjetha kũndũ na kũndũ. Niĩ ndatangathĩtwo nginya redio-inĩ ya Kameme, no Ngai nowe wakĩnyonanirie harĩa ndarĩ, tondũ kũu thibitarĩ ndathondekwo rĩ, niĩ ndimenyaga no warĩhire thibitarĩ kana no warũgamĩrĩire ngarama yakwa, tondũ no kwĩrwo nderirwo thiĩ, na ngĩneo nginya tigiti ngĩcoka gũkũ na Nairobi. Rĩu ndacokirio Nairobi o kũrĩa ndarutaga wĩra. Mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora Television, rĩu nĩ rũgano rwa mũgeni witũ John Irũngũ ũrĩa tũcereire thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa ndĩrarĩ mĩhunguro-inĩ yakwa nĩ ndĩrendire mũno gwetha John Irũngũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. He wĩra John Irũngũ arutaga wĩra wa magegania, na nĩkĩo kĩratũmire ndĩmwethe nĩgetha oke muone atĩ kũhonoka ti kũboeka, na ningĩ atĩ wĩra nĩ wĩra. Ndũkanone mũndũ hau bara ũcoke ũmuone ũguo atariĩ, ũkamenyaga atĩ nĩ kũhumbwo riri nĩ Mwathani. Na rĩu John Irũngũ rĩ, he ũndũ ngwenda ũgũtĩri mwĩroreri wa Njung'wa, nĩgetha makuona ũng'arĩte ũguo rĩ, matikaugage atĩ John tondũ nĩatungataga rĩ, atĩ John nĩ gweterera sadaka. Rĩu nĩ ngwenda ũmere nĩ atĩa wĩkaga. Okay, niĩ mwĩroreri nyendagia kahũa kũrĩa banana, nĩguo ndĩmendagĩria, wendaga 10, wendaga kĩbaũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, nĩguo ngoretwo ngĩruta.
na ndina wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ekwaramia wĩra ũyũ nĩ ekũumia level-inĩ ya kahũa agũtue mũkawa. Na rĩu John wĩ wĩra-inĩ waku rĩ, na nĩ njũ tondũ wĩra ũcio wĩ challenges, nĩ ũcemanagia na andũ megũkwarĩria ũru, na tondũ kũringana na ũrĩa ndiragwethire ndarĩ na kĩo mũno gũgwetha tondũ ndĩrendaga mũno nĩgetha mwĩroreri ndakanaire wĩra ũrĩa araruta, nĩ ũcemanagia na andũ megũkũgũithia thĩ? Wĩra ndwagaga challenge, nĩ gũkora mũndũ ũngĩ nĩ akwĩra ũmwĩkĩrĩre kahũa, akwĩra ũmwĩkĩrĩre kahũa agakũria kana kena ndimũ, okorwo gatirĩ na ndimũ agagũtigĩra kahũa kau na ndanarĩha. Ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa tũtũnganaga nayo. Koguo ĩkambidi rĩu kahũa kau no ũgacokirie. Kau no ũitĩre tondũ ngĩkunũra kĩbũũ kĩu. Hĩndĩ ĩno ũkĩanjia wĩra ũyũ wa kwendia kahũa rĩ, gwakinya atĩa ũkĩona atĩ rĩu nĩ ũkumĩra kũrĩ andũ, tondũ kũringana na ũrĩa njũĩ Mr. John, ũngĩthiĩ kũrĩ andũ athuri aingĩ, gũtirĩ mũthuri ũngĩtĩkĩra kũruta wĩra araingĩra kwĩ mũingĩ atara atĩ nĩ kũndũ oĩkaine. Gĩkĩ nĩkĩ gĩakwĩire hinya igĩtũmĩra umĩre na ũkĩhota nginya kũrũgamia wĩra waku? Kĩrĩa gĩatũmire nyumĩre nĩ tondũ ngoretwo ngĩruta wĩra wa biacara na kũrĩa ndandĩkĩtwo ndandiraga ona andũ, na wĩra ũcio ngĩwambĩrĩria ndĩciragia no hote, no thutha wa kwarangia na andũ rĩ ngĩona Ngai nĩ arahe bĩba ya andũ. Koguo na rĩrĩa ndokire kwambĩrĩria wĩra wa kahũa nĩ ndamenyire Ngai nowe ũkũhe bĩba kũrĩ andũ acio. Na nĩ tondũ reke nyambe rĩu ngũcokie thutha, harĩa watĩra hĩndĩ ĩrĩa woke Nairobi he mwanake mwanyitanire nake, na kũringana na ũrĩa anake anini thikũ tũrĩ nĩ maraingĩra thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, na kũringana na ũndũ ũrĩa mũnene research ĩkĩtwo peer pressure nĩ ĩra affect andũ. Hihi kũringana nawe hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire thĩinĩ wa ũnyui wa njohi cia kũrebia rĩ, na kũringana na ũrĩa muonaga mĩtugo ĩhana rĩ, nĩkĩ gĩatũmaga andũ makorwo atĩ nĩ maraingĩra thĩinĩ ũnyui wa njohi? Either nĩ kwaga mawĩra kana nĩ mũndũ ũkorwo ena maũndũ ma gwĩciria, kana nĩ ũkorwo mũndũ agĩte mwĩhoko? Nĩkĩ gĩatũmaga hĩndĩ ĩyo yanyu, ũtũrarie ũhoro wa hĩndĩ yanyu, maingĩre thĩinĩ wa ũnyui-inĩ wa njohi? Kĩrĩa gĩatũma andũ maingĩre thĩinĩ hĩndĩ itũ nĩ icera. Ona nĩ wanyitana na andũ, andũ acio icera rĩu ndũrarĩmenyerete, ũkenda kũmenya andũ acio mekaga atĩa. Weingĩrania nao rĩ, wakĩambĩrĩria rĩu magĩkwambĩrĩria kanini kanini. Nĩ ngwenda tu experience yaku ya mbere, mũthenya ũrĩa wakundire njohi, nĩ ngwenda tu experience ũrĩa yatariĩ, ũrĩa yahanaga. Mũthenya ũrĩa ndakundire njohi, ona ũmũthĩ ũrĩa ndĩyũragia gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo njohi-inĩ. Tondũ mũthenya ũrĩa ndakundire njohi ndambire ngĩigua gĩ kĩndũ kĩrũrũ mũno na kĩndũ ona gĩtarĩ cama. Ngĩcoka mũthenya ũcio ndathire gũkoma, ndararire ngĩtahĩka ũtukũ mũgima. Koguo nĩ ndĩyũragia kĩrĩa gĩtũmaga andũ mamĩende. No kĩrĩa gĩatũmaga atĩ njiguaga no ndĩrathiĩ gũkunda nĩ icera rĩrĩa mũndũ ũmwe anyitana nake arakuonia o harĩa njohi-inĩ. Na mũtikwenda kwaganwo. Hĩndĩ ĩno wĩ Nairobi rĩ, baba wanyu nĩ egũcoka amenye atĩ mwana wake nĩ anyuaga njohi? Aca, baba ndarĩ amenya ona rĩmwe nĩ ndĩ ndakunda. Na thaa ici ũngĩthiĩ wĩre baba niĩ nĩ nyuaga, nĩ egũkwĩra aca baba ũcio mwanake ndarĩ akunda. Rĩu kũringana nawe maũndũ marĩa wekaga kana maũndũ marĩa wekire thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya wekire atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũiguaga nĩ ũringretaga maũndũ marĩa wekire thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ thĩinĩ gatagatĩ-inĩ ka ũnyui wa njohi? Kĩrĩa ndekire mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, kĩrĩa kĩndakaragia mũno nĩ gũte mahinda maingĩ. Gũte mahinda maingĩ nĩ tondũ rĩu mbeca icio ndakĩhũthagĩra njohi-inĩ nĩ ingĩekĩte kaũndũ nacio. Nĩ ingĩagũrĩte kagombe kana gabũri no ndiakorirwo ndagũra. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga njigue ũru mũno. Na rĩu twaingĩra thĩinĩ wa ũtungata rĩ, rĩu nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora, Mr. John Irungu atungataga etaũ na atungataga kanitha ũrĩkũ, nĩgetha rĩrĩa ngagĩcera kanitha-inĩ wanyu ngamenya John Irungu atungataga ha? Ndungataga ngurubu-inĩ igĩrĩ, nĩ ngoragwo ndĩ kwaya member na nĩ ngoragwo ndĩ ashari, na nĩ ũtungata ũrĩa ngenagĩra mũno ndĩ rungu rwa DG Mwai. Nĩ ngwenda rĩu nĩgetha ũtwĩre kanitha nĩgetha rĩrĩa ona ithuĩ Njũng'wa Diaspora Television nĩtwoga gũcera tũtikanorĩrie na tũtikanore. Though wĩtagwo Out of Builders, ũkoragwo harĩa Zakawa Banana opposite kũu nĩkuo ndungataga. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo wahonokire nginya thaa ici rĩ, nĩ ngwenda rĩu ũtũhe rĩu achievement iria wachievĩte ũngĩringithania na mwena ũrĩa warĩ rĩ, nĩ ngwenda ũtũhe achievement iria wachievĩte thĩinĩ wa ũthamaki wa Mwathani.
kiria ndigwatĩire thĩinĩ wa ũthamaki wa Mwathani nĩ gũkorwo Ngai nĩ ahete favor na Ngai nĩ acenjetie mũtũrĩre wakwa ngakorwo ndĩ mũndũ ũtangĩatuĩkire kĩndũ atuĩka kĩndũ nĩ tondũ niĩ maica marĩa ndaikaraga rĩ ndĩciragia atĩ Ngai no ahe mũtumia ũcio nĩ ũndũ itakorwo ndĩ meciria-inĩ maguo na my bishop tũgĩtwara nake ũguo tondũ tũkoragwo tũrĩ arata mũno na nĩ baba wakwa na maũndũ marĩa ananjĩra nĩ maingĩ mũno no tũgĩtwara nake ũguo nĩ anjĩraga na nĩ ũgeka ũhiki we na ĩmwe ndĩ na mĩaka 25 itegwĩciria atĩ niĩ nĩ ngahikania akĩnjĩra rĩrĩa ũkagũtha mĩaka 30 no mũtumia ũkagĩa na icio ndona nĩ ta kũrota na nĩ ma tũgĩtwara nake ũguo ndoraga kũrĩa gũcokagio certificate akanjĩra reke ngakuonie kũrĩa certificate itwaragwo kana kũrĩa mũndũ atwaraga mũtumia wake tondũ nĩ ũroka gũkũ very soon na nĩ ma Ngai nĩ akinyanĩirie ona ũkorwo ndĩ na ndungata ĩyo Bishop DJ Mwai kũnyonia njĩra cia Ngai nĩngoragwo ngĩtĩa nake mũno na nĩ tondũ njiguaga mũcera na mũkũndũ akũndũkaga ta kerĩ hihi nĩ ũiguaga ta ũkaingĩra thĩinĩ wa ũtungata ũtuĩke mũtungatĩri nĩ ndĩriragĩria mũno nĩ hoyaga Ngai mũno na ngamwĩra ona angĩkorwo ndikuoya maguta ta marĩa Bishop Mwai namo tondũ rĩngĩ no gũkĩmagĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa gakĩhetũkĩire na ngarama ĩrĩa we arĩhĩire nĩ hoyaga Ngai mũno ngĩona okorwo no gakuota gake ka maguta make nĩ njĩraga Ngai andeithie ngĩona okorwo no gakuota ka maguta make njĩraga Ngai andeithie mũno rĩu nĩ ngwenda rĩu ũrore kamerere nĩgetha ũtare mwanake wothe wĩ hau nja mwanake wothe ũthiaga akanyitana na company njũru ecirĩtie atĩ mũtũrĩre wake nĩguo kwagĩra agakorwo nĩ mahinda arate nĩ ngwenda nĩgetha ũmwĩre atĩ company njũru nĩ tũmaga mũndũ nĩ thũkagia mwena ũrĩa mwega wa mũndũ nĩ ngwenda rĩu ũtare mwanake wĩ hau nja mwanake ũreciria rũciũ gũgokĩra aingĩre thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ gĩtarĩ kĩega na mũndũ ũreciria rũciũ nĩ akaingĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ matarĩ mega ndawa cia kũrebia kũnyua rĩu nĩ ngwenda rĩu ũmũtare thaa ici we mwanake kana mũirĩtu ũrerorera ũrĩa harĩa ũrĩ nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũracera nake ndangĩkwĩra wega wa Ngai kana ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra nĩ kaba ũngĩtigana nake nĩ tondũ kwa Ngai no gũkorwo na baida ndawa-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkorwo na baida njohi-inĩ ndĩgakũhe kĩhurũko no Jesũ nĩ arĩ na kĩhurũko nĩ kaba ũgĩũka mwena wa Ngai ũmũtungatĩre na gũtirĩ hĩndĩ ũgatara hathara nĩ tondũ ndawa itigakũhe kĩhurũko bangi ndĩgakũhe kĩhurũko ona hata acio ũrona ega ũngĩona mũndũ ũrakũnyita ũguo agagũtwara njohi-inĩ ũcio ndarĩ kĩhurũko ũragwethera ũcio ũragwethera o gĩkuũ nĩ kaba ũgĩũka mwena wa Ngai nĩ tondũ kũu nokuo ũngĩona kĩhurũko na kũu nokuo ũngĩona thayũ na baida theri hihi John ũgĩthiaga na mbere na kũruta wĩra waku rĩ nĩ ũraikara hĩndĩ ĩmwe ũkona ta ũngĩigua rĩu ta ũrĩa mũndũ aiguaga rĩu ta angĩconoka mbere ya andũ nĩ gũkorwo atĩ wĩra ũrĩa araruta ti wĩra andũ aingĩ mangĩenda no nĩ wĩra ũtũmaga atĩ gwaku kũrĩo gũikarwo wega na maũndũ ma gwaku mũciĩ magathiĩ na mbere o wega aca ndiĩ ndakira ngaigua gũconoka ona ingĩkorwo rĩmwe nĩ thiaga ngaruta mawĩra mangĩ no nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraruta wĩra wa kahũa na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ kwĩhumba gwakwa kwĩhumbagwo kahũa kau kĩrĩa kĩrĩagwo gwakwa nĩ kahũa kau ko ndiguaga gũconoka ona hanini na ndĩ ndaigua thoni aca ũthiĩte na mbere nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri wĩ harĩa arĩa maugaga atĩrĩrĩ atĩ tigathire wa obici ndingĩruta wĩra ũngĩ tiga ndwarirwo obici njikaire gatĩ karĩa ndĩhiũrie ũguo ndingĩruta wĩra ũngĩ nĩ ngwenda warĩrie mũndũ wĩ harĩa nja nĩgetha ũmwĩre ndaganacagũre wĩra nĩ wĩra bata nĩ arona kĩrĩa arenda mwĩroreri nĩ ngũgũtara ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩra ũrĩa ũraruta ti wa kũhĩtĩria Ngai angĩkorwo wĩra ũrĩa ũraruta ti wa kũhĩtĩria Ngai ti wa kũiya kana kĩ ndũkanacagũre wĩra tiga gweterera o mawĩra ma wabici nĩ tondũ mau nĩ ta makĩgayanĩrwo magĩthira hoya Ngai akũhe biacara yaku kana ekĩre moko maku hinya akũrathimĩre moko maku na Ngai nĩ egũkũrathima ambĩrĩrie kaũndũ kanini ona igana rĩambagĩrĩria wĩra na ũkambĩrĩria wĩra na wĩra ũcio ũgatuĩka wa gũtherema wĩna ngiri waku no wambĩrĩrie wĩra ũingĩre kũndũ ta Marigiti ũgũre matunda ma ngiri
na tuike wa guthukuma na Ngai agakũhe wĩra mũnene. Amen. Utanjitie kwendia wĩra wa kahũa rĩ, he wĩra ũngĩ wanjitie kũruta tondũ njiguaga mwana biacara ikaraga na kũgeria, ũkageria ũyũ ũkarora ũrĩa ũkũhana, utanjitie wĩra wa kahũa, he wĩra ũngĩ wambĩte kwanjia? He mawĩra matatũ ndanaruta. Nĩ ndendagia soda kũrĩa Kamũkũnji na nĩ nyendetie soda kũrĩa banga-inĩ, no mau mothe makĩrĩ ma kwandĩkwo. Ndendagia mananathi na maembe kũrĩa Rwaka. Gathambia maembe mau ngamekĩra ndoo, ngambĩrĩria kũrũrĩria ũndũ. Ndarĩkia ngoka ngatinangia kĩndũ gĩtagwo meloni, ngathiĩ ngĩendagĩria andũ. Ngĩona nĩ maranjina ngĩamba gũtigana naguo. Na rĩu kũringana tondũ watwĩra nĩ wendagia maembe, mananathi na watermelon. Rĩu nĩ ngwenda tũhe challenge ĩmwe ĩrĩa wacemanirie nayo, kana ũndũ ũrĩa ũmwe wacemanirie naguo ũkĩona nginya andũ arĩa marutaga wĩra ũcio nĩma nĩ mageragia. Challenge ĩrĩa ndaonire nene mũno nĩ mwena wa maembe, tondũ ndathire ngĩgũra maembe, ngothi nĩ ĩrakuonia nĩ iembe rĩega biũ, no tondũ ndowagĩra andũ, ndoka ndoa iembe rĩu kũrĩrenga ũguo tu, ngakora rĩihũrĩte igunyũ, koguo wĩra ũcio ũkĩamba ũkĩnjina ũguo. Koguo nĩkĩo kwĩragwo kĩrĩa kĩhenagia ti thahabu. Nĩguo. Koguo rĩu mũndũ atige kwenagio nĩ kĩrĩa arona. Nĩguo. Tondũ rĩu we wonaga ngothi ũkona rĩrĩ no rĩega. Rĩrĩ ona harĩa nyendagia kĩbaũ rĩ, ngwendia 30. Rĩu warutire wĩra ũcio ihinda rĩigana atĩa? Wĩra ũcio wa kwendia maembe ndarutire kĩndũ ta mĩeri 5 ũguo. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩingĩra mananathi-inĩ. Ndaingĩra mananathi-inĩ rĩrĩa heho yokire rĩ, ngĩona ndaikũrũka na mananathi ũguo, ngacoka namo me ndoo nuthu, ngĩona ũcio naguo nĩ waritũha. Kuona melon ũgũcoka rĩu ũkĩwendia thutha kana wendagia o mbere? Rĩu melon ndaciendanagĩria na maembe. Ndarĩkia kwendia maembe rĩ, nĩguo ndokaga ngatinia melon ngĩenderia andũ. Melon irerege nyingĩ, ndendia ĩmwe nĩ ndahingagĩra hau. Na nĩ kĩĩ gĩgĩtũmire atĩ mawĩra marĩa ũrutaga nĩ mawĩra ũthiaga gũcemania na andũ? Nĩ kĩĩ gĩtũmaga atĩ nĩ mũhotaga kũhotana na andũ thĩinĩ wa wĩra waku? Reke njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe wehokera Ngai rĩ, nĩ akũheaga hinya. Kĩrĩa gĩ bata mũno nĩ ũkiuma nyũmba yaku, okorwo nĩ biacara ũraruta, iga mwĩhoko waku harĩ Ngai. Ĩra Ngai, mwathani nĩ ndaumagara, na ndiumagarĩra ũrĩa kareke ngiumagara rĩ, reke ngĩgacoka ndigacoke moko matheri. Na kũringana na biacara rĩ, nĩ njiguaga andũ nĩ magianaga na kanjũ. Rĩu we nĩ njũĩ ndwarĩ na kĩenderio gĩaku. No nĩ kũringana ũrĩa rĩu wathiaga ũgakora andũ arĩa marenderia ibanda-inĩ rĩ, he hĩndĩ ũrĩ wakora makĩbuthũrwo nawe ũgakorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka ihenya-inĩ rĩu? Ndanona andũ magĩteng'erio, na onaniĩ no ndatũnganaga ta rĩu na kanjũ ta kũrĩa Rwaka, ngatũngana na Herod. Wamũhe mathĩna maku rĩ, agakwĩra ũthiĩ woe medical, na tondũ arenda woe medical rĩ, arenda woe medical na ũkorwo wĩna handũ harĩa ũrenderia. Koguo nĩwona medical ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩhe tondũ wĩna handũ ũrenderia. Koguo nĩ mũikaraga ihinda rĩrĩa rĩngĩ mũkĩgiana nao? Twagianaga nao, kwanja acio Herod, acio nĩo twagianaga nao mũno niĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wokire rĩu mwena wa banana, hihi nĩ watũngania na mathĩna marĩa wacemania namo Rwaka wanjia wĩra waku wa kahũa? Njuge gũkũ banana rĩ, gũkũ banana tũtirĩ twatũngana na kanjũ, tũtirĩ twakorwo tũkĩgiana nao, tondũ ona mathaa marĩa niĩ nyendagia kahũa rĩ, nayo kanjũ ĩkoragwo yumĩrĩte, koguo tũtingĩonana. Rĩu nĩ ngwendagĩria mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora, tondũ nĩ twamwĩra Mr. John Irũngũ he mawĩra mangĩ arutaga. Rĩu tũkwenda ũmere mathaa marĩa Mr. John Irũngũ aumagĩra mwena wa banana, nĩgetha matikanauge atĩ mationaga John Irũngũ mũthenya, matimuona hwainĩ. Rĩu nĩ tũkwenda rĩu wĩre mwĩroreri nĩ mathaa marĩkũ wonekaga? Banana kumĩra kwendia kahũa, nyumĩra kuma thaa 10, ta rĩu kwĩna kambĩ ngũmĩra kuma thaa 10 nginya thaa 1 ngagĩcoka mũciĩ. No rĩu rĩrĩa gũtakĩrĩ kabiũ, nyumĩra thaa 11 ngarĩkia thaa 2 ngacoka mũciĩ. Gacoka rĩu kainũka ũgathiĩ na mbere na maũndũ marĩa ũgũtigĩte. Mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora, no tũrathiĩ na mbere na kũmenya rũgano rwa Mr. John Irũngũ. Na nĩ atũhe ikinya kwa rĩrĩa rĩngĩ maũndũ aracemania namo na atwĩra maũndũ marĩa ekaga. Na nĩkĩo ngũire mwĩroreri nĩ ndĩrarĩ na
andai na wendi munene wa gwetha Mr John Irungu na ndiratunganie nake mwena wa banana na ndirauga ni ngwenda muno oke nigetha omiririe mundu wi hau nja na mundu ugaga ati ndangiruta wira ungi tondu etereire wira wa office akauga wira wake no gucagura mawira na Mr John ni twakena muno ni uka thini wa Njung'wa diaspora na uka gutuhe maundu wanagerera onani he maundu ndamenya itaroi ni ndonire tu o John Irungu ndiramuona na ndiramuthaitha oke nigetha tondu ni wira uria rutaga ni wira utarutagwo ni andu aingi riu tutanatiriha ndereti itu nigwenda wire mwiroreri kiugo kia mwisho kiria ungienda kumumiriria na kiria ungimwira atiriri niki kingihota gutuma atoranie thini wa muturire-ini uyu. Okay, mwiroreri ndi undu umwe ngwenda gukwira na makiria aria maraigua ta matete mwihoko thiini wa Ngai nimwire atiriri kaba mwena wa Ngai meciria maku mothe na ngoro yaku yothe meige he Mwathani biacara yaku meige he Mwathani wira waku meige he Mwathani ciana ciaku cige he Jehova na gutiri hindi ukahoteka muturire-ini uyu anake na iritu aria muraigua ati riu mutikwenda mwena wa Ngai rekei ndimwire gutiri mwena ungi mwega ta mwena wa Ngai enda Ngai hindi ciothe na meciria maku mothe githomo giaku kige he Mwathani na muturire waku uige he Jehova thino kiria gibata no kuiga muturire waku he Ngai kiu no kio kindu kiria kingikuhotanira wenda Ngai na meciria maku mothe na ngoro yaku yothe tondu kiu nikio kinginyitie aginyite. Wow. Nitokena muno ni ndu wa gwitikira mwaliko witu thini wa Njung'wa diaspora na Ngai witu akurathime. Ni jitwana gwita ringi na thiugo ndana hungura ngiona wika tondu extraordinary gukira andu aria ongi. Ni ndana gwita muthenya ucio no ugoka na Ngai witu akurathime na gwike wega. Amen. Ruma rugano rwa John Irungu uria ndirethire muthenya wa ira ndacemania nake kuria mwena wa banana akiruta wira wa magegania ati wira wake akoragwo kwendia kahua na umagira kuma mathaa ma 10 ngina mathaa ma utuku ma 1 akienderia andu kahua nigetha andu makihure heho. Ndakena muno ni ndu wa gukorwo wi mwiroreri wakwa na ndakena muno ni ndu wa guthi na mbere gusubscribe thini wa YouTube channel itu. Ngai wa moyo akurathime na gwike wega ngina hindi wengi njitagwo Mercy John. Ngai wa moyo murathime. Amen.